Dr. Willis Opero, Chief Executive Officer, Water Sector Trust Fund, on 26 April 2024, funded by Water Sector Trust Fund. Amen. The construction and rehabilitation of Sabasaba water pipeline infrastructure projects was commissioned by his hinyaniriria makagura mita makagura tuindo tunge magituongerera nyamu cia connection magicoka magituga milioni ĩmwe andu a wathiani ona nĩithuĩ tũkwĩyenjera mĩtaro nĩgetha kũrĩa njũĩ wega gũtirĩ maĩ na gũtirĩ maĩ biũ challenges ona kĩrimũ no kĩrute rĩu nĩ njũĩ ona ko matikũhũthĩrwo nilimpeleka waziri siahota rĩu nĩ wahota lazima ngene wahota tumesha taunenie ndehe company you have never maximized to make sure mumeigizia watu maji. Ukienda upande wa Thagera bora na hiyo pesa yote inaenda wapi? Ndio watu wa Maragwa bado waendelee kusema hawana maji, na especially tamarikia hau ingia Keno. Kuna wale landlords ambao wamechimba boreholes. Boreholes si nyinyi mumechimba. Si nyinyi mumeingia Keno. Kuna wale landlords ambao wamechimba boreholes. Boreholes si nyinyi mumechimba. Si nyinyi mumewekirete na Kibaki. Ona ko matikuhũthĩrwo nilimpeleka waziri. Ũguo Ngai amũteithie mũno tondũ wa Kabera nĩ maũndũ ma kũrutithania wĩra nĩ tondũ wona twarutithania wĩra nĩ tũgũthiĩ kũraihu na nĩ tujawahi pewa maji. That is still another area that we were supporting to give the company infrastructure. No mwe tũgĩkĩra kũrĩa Kĩanda ha mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ. Na hiyo wingi tunaitaka iingie kwa hizi tunyumba tuone pombe. Na Muswasko alikuwa anaingia. Wewe Mary unakumbuka wewe wakati tulikuwa na ndo mutagiukire tutingitira eno commission wakwa ni munini kuga project iria twina na Kiametei imerudi Aromau kuma kuri inyu tukandika proposal na tugacoka tukaneana kuria turamenya hihi Bwahoro ni mwenye nyumba amejifanyia yeye ndiye ameweka kutoka behind the county supermarket. Hiyo yote tukaweka kupitia kaga kupitia tutaitalete na leaders hapo kwenda mai nigetha kwagire dahe. Bwana sifiwe. Ni bera maana hiyo tulipatiana contractor ni vizuri waeleze gwita mheshimiwa wa Kabera nigetha acoke okay, thank you muno our MP wa mai rĩu mbeca ndĩraheirwo nĩ gavana cia mai project iria turahingũra muthenya wa umuthi na nĩndĩretĩkia ona cioro icio twakĩte nacio ndĩretĩkia nĩ igũteithia andũ nĩtũkĩongereire maĩ toguo ndagweta na njĩra ya kuongerera mĩbere nĩũkaga kũrorwo kana nĩũrutĩtwo wega na nĩkĩo andũ a me haha ũguo andũ no maheo nĩgetha mahote kwĩrorera project icio twĩkĩte nigetha mamenye na bado tuko na shida ya maji. Kuna hiyo mfereji mliweka. Na mimi hata wakati nilikuwa naona ikichimbwa hakuna siasa nilileta ati hii mifereji wachaneni nayo nini. Niliwaambia
Kama mkichimba mifereji iwekwe, maji itakuja. Basi endeleeni kuchimba. Watu bado wanaenda kutafuta maji. At least right now hawatafuti kwa sababu kuna mvua. At least wako na tanks kidogo kidogo hapo na drums zenye ziko. Lakini bado watu wanaenda mtoni. Yes, we have actually funded Murang'a County to the tune of 748.8 million. And we funded, which is composing of urban investment program in Murang'a. This one, it was in Murang'a Hapan to the tune of 410.5 million. We also funded Murang'a South. We funded water resource investment program to the tune of 33.8 million. We have also funded what we call output-based aid investment program to the tune of 99.81 million. And also there is a conditional liquidity support grant which we have given to the tune of 204 million. All these are totaling 748. Those are what we have done. Other rural water sanitation program funded earlier on, not included. This is the most recent. And currently, this was an ongoing program, which was 18.1 million on Sabasaba Water Pipelines Rehabilitation Project, funded under Urban Project Concept, financed by KFW. That's a German organization. Then also ongoing, which we have just started, it's a new, is aid on delivery project, which is new to the tune of 150 million in Murang'a also, and it is going to fund water in Kenol area. Ihinda tariri kwina mbura na ihinda tariri kwina woneku wa mai. Undu uria ututhumburaga muno turi ikaria guku na ikaria matura maria kaingi matakinyirwo ni mai ni ati mai makome maingi ihinda tariri no hindi iria kwara ukona ni turagiika muno ni mai. Koguo uria utangikorwo akinyirwo ni mai, reke twikirire muno uhoro wa kuiga mai kuhitukira matangi. Kaunti ya Murang'a ni ratwarithia na mbere wira ucio wa kuiga mai through gwikirira ECD center citu matangi ma mai. Wodi ciothe gutire wodi thaici itekirirwo ECD center ithatu matangi ma mai, na no turathie na mbere na mutaratara ucio wa ku-ensure andu othe ni mona mai. Kirigiriro gitu na gikeno gitu gakorwo hindi iria tukona andu othe a Murang'a gutire mucii utari na mai affordable, reliable na mai matheru ma kunywa na mangitumika na mawira maria mangi ma domestic. Project ino specifically ni ya guku Sabasaba na ni project twambiriirie o kahinda, ni yageire mwaka umwe to conceive it na tugicoka tukigia funding kuhitukira Water Service Trust Fund ya 18 million. Project ino ni rahuthirire 18 million na ni turakena umuthi tukimicommission nigetha ihote guteithia andu a Sabasaba. Mai maya no maria marari kuo no ni tondu miberethi iria yari kuo yari mikuru, yari ya cuma, igakorwo ni iraturika, ni irarasti, igathinga, mai makaga guthie wega, no mo turaikirire miberethi ni mieru na riu kuringana na toria waigua anyui mai makiuga riu mai ni maingi, uguo mai matire na gwa kurira, gutire na nyamu twitaga spaghetti connections. Spaghetti connections no gakora muci umwe wina miberethi ta 5 tondu ageririe gwikira raini ino agikora ndirarehe akigucia ninge kuma raini iria ingi. Riu mathina macio nimo tureheririe na matuteithie nginya kunyihia uitangiki wa mai kana non revenue water thiini wa area no ya Murang'a South area icio sub county ithatu. Ndagikeno turaria twina project cia makiria ma bilioni 2 iria irathie na mbere iria
twitaga Keno Makutano na ĩrĩa ĩrĩ almost 100% complete. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo kuĩte nginya sewerage ya Keno, na nĩ tũretĩkia mwaka ũyũ ũkiuga nĩ ũthire nĩ gũkorwo yathira na tũgĩe na maĩ maingĩ Keno. Na nĩgetha tũcoke tũhote gũkinyĩria andũ maĩ maya, twĩna project ĩno ĩngĩ twa-applyĩte ĩyo trustee aragweta ya mirioni 150. Project ĩyo arrangement ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩho nĩ atĩ kambuni ĩkoya rũni, yoya rũni makaiguanĩra na Water Service Trust Fund target iria meet na meet makarĩhĩrwo rũni rũu nĩ Water Service Trust Fund 50%. Koguo tũngĩrĩkia project wega na tũhote meet target iria tũkũ-agree, nĩ tũkũrĩhĩrwo rũni rũu mirioni 75, including interest ĩrĩa ĩgũkorwo accruĩte na kambuni nayo ĩtigwo ĩkĩrĩha mirioni 75. Project ĩno toguo trustee agweta nĩ ĩthiĩte mũno na ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ gũkorwo ĩkĩbandwo nĩgetha twambĩrĩrie kũmĩ-implement na thĩna wa Keno wa maĩ ũkorwo nĩ wathira, ũkorwo ũrĩ thutha witũ. Project nĩ nyingĩ tũkĩrĩ nacio nginya Keno, nginya Kangarĩ. Kangarĩ onakuo nĩ tũrekĩra raini ya gũtwara maĩ Kangarĩ na gũtwara kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa Kĩgumo na Kandara. No nĩ wega kuga haha atĩ Kandara na Kĩgumo ta ũrĩa mũhecimiwa agwetire kũu provision ti njũru mũno, na kwoguo rĩu effort itũ yothe ya MUSWASCO yerekeire Maragwa, tondũ Maragwa nĩkuo coverage ĩrĩ a bit low, nĩ 43%, rĩa kũrĩa kũngĩ kũmwe kwĩna 80, kũrĩa kũngĩ kwĩna 70. Kwoguo effort itũ na energy itũ yothe na tũteithĩrĩirio nginya nĩ body itũ na arĩa twĩnao haha, twĩna nginya the chairperson wa body matũthing'ĩrĩirie tũkorwo meciria maitũ makĩrora gũkũ Murang'a South nĩkuo Maragwa. Tũkoretwo tũkĩra our technical team ĩtongoretio nĩ MD witũ wa kambuni atĩ energy yao yothe na focus yao tũkwenda yũke Murang'a South na nĩyo gũkũ Maragwa, na nĩgetha make sure nĩ open up new areas. Na kwoguo gũkũ nĩ area ĩmwe rĩu yahingũrwo na nĩ tũretĩkia atĩ connectivity nĩ kuongerereka na andũ nĩ mekũnyua maĩ matheru na maingĩ. Nĩ tũkenete ithuĩ ta atumia nĩ tondũ wa kũnogorwo mĩtũngi ng'ong'o, nĩ tondũ nĩ tũragĩraga maĩ mũno kũndũ kũraihu, tũkanoga tũgakua maĩ. No rĩu nĩ tũkenete nĩ kambuni ĩno ya MUSWASCO nĩ gũtũrehera maĩ hakuhĩ, rĩu tũrĩkuaga me hakuhĩ na nĩ tũracokia ngatho mũno, Ngai wa muoyo amarathime, nĩ tondũ nĩ tuona nĩ twanogoka, mĩgongo itũ nĩ yatiga gũtura, ona nĩ tũrĩhotaga kũruta mawĩra mangĩ, nĩ tondũ tũtirahotaga kũruta mawĩra mangĩ. Twathiĩ rũĩ tũgathiĩ kũndũ kũraihu, nĩ tũretigĩra nginya ciana cigĩtahĩrĩra maĩ kũrĩa kũndũ ndemu-inĩ, no rĩu tũreheirwo maĩ nĩ tũkenete mũno. Nĩ wega ta rĩu kurĩte nĩ tũrakoragwo na thĩna tondũ maĩ nĩ moru, na rĩu nĩ twakena mũno nĩ tondũ na maĩ moka na marĩhi mega methĩ, nĩ tũrĩhotaga kwĩrĩhĩra, ona mũrĩmi wĩ thĩ mũno nĩ arĩhotaga kũrĩha nĩ tondũ nĩ twatinĩrio maĩ, mbei ĩrĩa tũragũraga goro rĩu nĩ yanyihanyiha, rĩu nĩ tũrĩhotaga kũgũra maĩ na mbei ĩna raithi. Na baibũ tondũ nĩ ciacenjio, tondũ iria irarĩ kuo nĩ ciratũmaga maĩ magĩe na gĩko, magoka mena gĩko na mena germs, nĩ twacenjerio baibũ na nĩ cioka baibũ njerũ, kwoguo maĩ nĩ marĩkoragwo me matheru. Nĩ mũkuona haha thutha wayo kwĩna Jua Kali, na Jua Kali nĩ bataraga maĩ mũno, na maĩ maya maratũrĩhia only 5 shillings kwa mũtũngi. Kwoguo nĩ tũkoretwo tũteithĩkĩte mũno ta wodi ya Kamaũa, tũgacoka tũgateithĩka na kũu kũngĩ na kũu kũngĩ, kũndũ ta Wathiani. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtongoretio nĩ gavana witũ Kang'ata nĩ ĩratũheire mirioni ng'ima. Tũracoka tũrateithĩrĩrio nĩ kambuni ĩno ũhoro wa kũnyitithania mĩberethi, na rĩu tũracoka tũretha mirioni ingĩ 3 nĩgetha tũrĩkie mũradi wa Wathiani. Tũgacoka tũrahe kũndũ gwĩtagwo Gathũri, kũndũ gũtarĩ gwakorwo na maĩ, mirioni 4 iria tũkwanjia kũmekĩrĩra mĩberethi na ũhoro wa gũconnect maĩ nĩgetha andũ acio matuĩke a gũteithĩka. Tũrĩikaria gũkũ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũririkanwo na kĩndũ gĩtagwo maĩ, na maĩ nĩ mo ũtũũro wa mũndũ. Rĩu nĩ tũrona thirikari nĩ yambĩrĩire gũtwĩciria tondũ nĩ tũhete mĩberethi mĩerũ, nĩ twahingũrĩrwo maĩ, twĩna kĩoceki twaheo haha na kĩrendia maĩ raithi mũno. Twĩna ngatho mũno na nĩ tũrona ona harĩa hatigarĩrĩte, nĩ tũramenya mĩberethi nĩ ĩgũka
na ikari a Sabasaba nĩ mekũigania maĩ. Ũguo twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kambuni ĩrĩa ĩtũnyitĩrĩire na maĩ, ona arĩa matũteithĩtie na mĩberethi,